Nũ ũtendete sex? No ũrĩa ũretua, ũrĩa ũretua kana ũrĩa ũtarĩ wamenya value, ũrĩa ũtarĩ wamenya cama wa sex. Ona ũyũ Ũngĩkorwo Kĩnyanjui akĩendete ũtoĩ. sex mũno. Nginya rĩu nĩ Hey, ndiendete school. Yes. We nĩ wendete sex? Ai, Ngai. Ngai. Ĩ ningĩ mĩendete mũno gũthomithia. Nyendete mũno gũthomithia ũhoro wa sex. Anjĩra hi kai sex ĩkĩrĩ ya bata atĩa ĩtũmaga tũikare tunangwo ũguo na tũtimenye, yani ũgakora nĩ wĩkire Angĩkorwo kĩũndũ. Angĩkorwo iru rĩake rĩ harĩa ũguo nĩ korwo yandĩte ũũ. Rĩu, na Nĩ nĩ kĩndũ kĩa goro ni. Nĩ kĩndũ kĩega, anjĩrire ikarĩ kĩndũ kĩega atĩa gĩtũmaga tũkũnjwo, atĩ no ũkũnje kĩo ndiroya atĩ ndĩ gymnastics, atĩ na thutha ũcio ngĩmwĩra atĩ thiaga kũina gũcikuti akaigua magũrũ kakakaka, no hĩndĩ ya sex gũtirĩ kĩndũ kĩgambaga. Nĩ kĩndũ kĩa goro. Kĩndũ kĩa goro tondũ engageaga muscles, neurons. What about chemicals, emotions? Indo icio ciothe Emotions igatuĩka balanced. Cigatuĩka balance, hormones ciaku cigatuĩka iria ciagĩrĩire, ũkagĩa na gĩkeno ũtaramenya nĩ gĩkeno kiumĩte nakũ. But that happens if wĩna mũndũ ũcio mwendanĩte, mũndũ ũcio mwĩ ndũgũ. No mwaranjĩrire Karo njikarĩte kĩhiko-inĩ gĩakwa na ndiũĩ kana no ndĩgĩte kĩhiko tondũ niĩ nginyagia hau nginyĩte ndĩna mĩaka 40 2. Na ndingĩhota gũtaganĩria mũthuri wakwa magũrũ ũguo, ndaganie ũguo, ndagane ũguo, amũneaga haha kĩero. Ndĩngĩgera kũrĩa thĩinĩ. Nĩkĩ? Atĩ ndangĩhota, na ageri kũingĩra akaigua ruo biũ na akarega. Ndakĩohwo na mĩkwa. Hĩ. Korwo mũtumia ũcio nĩ ahingire na kĩnjĩra, reke ngwĩre, ndĩmwĩka njĩkaga ũguo na nginya ndarĩkia ndigua ndĩmũmenenĩtie mũno, no twara tũgũikara, and I'm telling you, this is the 20th year ya gwĩka ũguo. Tũramera atĩrĩrĩ, nyitanai, mũiguithanie, be friends, mũdiscuss ũrĩa mũrĩkoragwo mũgĩkomania nake. Ona Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, tũkũti Bibilia Ũnjia- nĩgetha metĩkie tũrĩ ahonoku. Makera atĩrĩrĩ, ĩtĩka mũthuri na mũtumia monanage kaingĩ nĩgetha matikahe caitani kamweke. Kanya, yes. Ona ndũrĩa makuga wĩ mwaganu rĩ, waragia ũhoro wa sex na sex ĩkĩtwo Bibilia-inĩ na ĩgatarĩrio wega ũrĩa ũbatiĩ kũhutia mũndũ waku. Wenda kuga we wĩ we ugaga ũguo, we wĩ mwaganu gũkĩra Bibilia. Kana show ya kwĩbanga nĩ twathomithirio nĩ Pastor Sue ũrĩa nginya ũbatiĩ kũhutia kĩrĩa, atĩ guoko kwa ũmotho gũkorwo mwena ũyũ nawe ũhutie na guoko kwa ũrĩo. Nĩ kana agĩtũthomithia twĩrire guoko nĩ ũguo, kwa ũrĩo nakuo nĩ kĩrĩa. Kanyamũ Angĩkorwo andũ ũmondore. eroreire, thiĩ YouTube, ũcarie YouTube ya show ya kwĩbanga. We nĩ athiaga nja ya kĩhiko, atĩ angĩthiĩ na kũu nja onaga onaga mũtumia ũcio ekĩte tũpanti twega tũthogu tũrĩa tũgwetagwo na tũji na tũtĩ ũguo, no mũtumia wake atekagĩra thuruarĩ cihana hema. Ndiratheka niĩ. Mothers Union ĩhana hema ĩhana atĩa? Makoragwo meho ũguo. Atarĩ pampers ĩkĩrĩte, arĩ pampers nĩ ndamũrire na rĩu gũthiaga kija. Niĩ ndirenda kũhĩngĩca mũthuri wene, niĩ ndirenda stress ya Ben 10, ndikũhotana na mũbaba. Ndathire ngĩgũra kamacini. Segeres. Shua, shua, shua. Hey! Yani kamacini kararaga wĩra. Kĩanjie toro. Ena kahari. Ĩyo tumia tigai kũhe macini wĩra, tũhei. Hĩndĩ ĩyo akahari na Kĩnyanjui oragwo nĩ dress pen. Iga rĩu rĩara tiga gũkũ nĩ gũthũkire. Gũkũ rĩ. Ĩna ngoma gũkũ. Sometimes mũtũrĩre ũkoragwo ya unfair somehow. Unfair, eh? That's so unfair. Mwana kĩrũngĩra nyarirĩka. Akĩrũngĩra macini ĩtaraigua ũndũ. Hey. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩrĩa tũkũharĩria mũthenya ũmũthĩ. Tũkwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, gũkuonia njĩra, ona ingĩ gũgũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩona oro mũthenya oro mũthenya. Tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩa tũkoragwo tũkĩarĩria maũndũ marĩa mataragĩrio nĩ andũ arĩa angĩ, tondũ ithuĩ na tata wanyu wa mũrĩ kĩndũ tũthũire nĩ hinga. Nĩkĩo tũkoragwo tũkĩarĩria maũndũ maingĩ mũno megũtũteithĩrĩria tũhote gũikara ũtũũro ũyũ ona tũgĩthiaga matu-inĩ, maũndũ maitũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ, ngakwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũkorwo ũgĩthikia na ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maitũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Koguo ngakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na tũgakena mũno nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe na ũgĩ share na ũgĩ comment na ũgathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũhe support nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ, ĩno nĩ wabici ya tata witũ wa mũrĩo, nĩ tũkũmenya gũkũ gũkũ nĩkĩ mekaga gũkũ ũguo nĩ egũtũtarĩria, no nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha twane hamwe nawe. Mbere ya ngũnyitĩte ũgeni ndĩrakwĩra twĩna arata mũno metĩkĩrĩte kũrũgama hamwe na ithuĩ, metagwo Promito Sacco. Promito Sacco mekaga atĩa? Maragũteithĩrĩria we wĩna kĩa handũ na nĩ wendaga gwakĩrwo. We wendaga gwakĩrwo ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrathiĩ gwa Promito Sacco, wathiĩ gwa Promito Sacco, ũgathiĩ kuo ũkamera nĩ ũrenda gwakĩrwo, ũgahingũra account, warĩkia kũhingũra account, ũgetĩkĩrio gũkorwo mũkĩiguithania mbeca iria ũgũkorwo ũkĩrĩha rĩngĩ 30%, warĩha ũguo ũgakĩrwo nyũmba, warĩhĩrwo waka nyũmba, ũgaka nyũmba, ũgaka nyũmba, mbeca iria ũngĩrarĩha landlord rĩ, ũkarĩhaga Promito Sacco. Marĩrie nĩgetha makorwo magĩkũhe maũndũ maingĩ mũno na njĩra yerekereire. Wĩ nja ya bũrũri nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩakĩrwo nyũmba, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu. Handũ ha kwĩraga mama wanyu agwakĩre nyũmba agacoka akarĩa mbeca ciothe rĩ, thiĩ gwa Promito Sacco nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magwakĩra na njĩra ya mwanya mũno na njĩra ya goro mũno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩmenya. Advantage ĩmwe yao nĩ gũkorwo atĩ maragwakĩra nyũmba na o mũthenya oro mũthenya magakũ update magakwĩra tũkinyĩtie haha, tũkinyĩtie haha, tũkinyĩtie haha. Marĩrie kũhetũkĩra namba ici cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha wanĩrie hamwe nao. Tata wanyu wa mũrĩo twĩ nake thĩinĩ wa studio e haha ũguo na ũmũthĩ nĩ twehumbĩra nĩgetha andũ ma confirm. Aya, karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩwona ũrĩa ũmũthĩ tũikarĩte. Niĩ heho ĩno ndirenda itherũ, niĩ ndirenda itherũ. Hena kabica tũrahũrĩtwo nawe tũikarĩte andũ makaiga Handũ gati- inyuĩ hamũtwezi tuambia. Tũrakoma ũũ, tũrerirwo atĩrĩ, ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, atĩ kamama gĩkomete kagĩkomereire hau atĩa, anga kĩ, a mafans aitũ nĩ a nguvu. Mafans aitũ Nĩ nĩ a a nguvu. Ti hinga. Niĩ Gũtirĩ tũthũire hinga hinga. njũru mũno. Na rĩu na rĩrĩ na gwĩtua ti ta ti ũguo na ti taguo na nĩguo. Yani we wĩikaraga atĩ maũndũ mati existaga. Ĩĩ, Andũ acio nĩ aganu. Nĩ ndĩmera No atĩrĩrĩ. hwaĩ-inĩ wathiĩ toro wĩkaga ũguo tugaga. Arabu kana rĩrĩ magatwĩrorera mehithĩte ũguo mekĩte mekĩrĩte kĩrĩa no no arathikĩrĩria. Ĩndĩ mainagĩra ngumbũka nyume thĩ na njikare rĩera-inĩ magegania mũno. By the way, you look good. Thank Nĩũroneka you. we tũrĩgaire nĩũroneka nĩ ũcenjetie. Heho ĩno heho ĩno nĩ Nĩũroneka hena kanyamũ ũrĩmĩte gatahandagwo mũgũnda. Ndĩrona ngothi yakwa, ndĩrona ngothi yakwa, nĩ ũkuona ũrĩa ngothi yakwa yagĩrĩte ĩ? Ngũrie kĩũria. Njũria. Gũtuĩkaga atĩ mũndũ ũra have a very good sex nĩ akoragwo na ũthiũ mwega. Oh yes. Oh yes. Ĩga smile, ũga smile aga kaũndũ kega. Yani ũkaiguaga ũkamuona yani nginya ka walking style ũkona mũndũ ũcio nĩ mũndũ. Yani mũndũ mũkenu. So Nĩ ũroneka wĩ aca nĩ mũtamũre. nĩ nĩ kwĩrora nĩ gwĩcunga nĩ gwĩcunga na heho ĩno nĩ heho ĩno nĩ nona ũrĩa ndĩigĩrĩire nona Sure. Na kwĩna thank you, thank you nĩ wangwatia nĩgetha twĩigĩrĩre haha Twĩigĩrĩre ũguo. nĩ ũndũ wa heho. Rĩu nĩ Ah, njũĩ ndĩna kwĩna andũ nginya maraiga hood. Cameraman ndarĩ gũkũ. No tũmwĩre ambe athiĩ by the way. Ĩĩ. Mwĩroreri ũrona atĩa twambe tũmwĩre athiĩ kana nĩ atĩa ĩni twarie maũndũ ka ũreciria tũramwĩra twarie athiĩ maũndũ nĩkĩ? maitũ mothe. Ningĩ rĩ, Rĩu nĩ njugaga atĩrĩrĩ, twaranĩrie. Andũ grown up mangĩ decide gwĩka ũndũ rĩ, nĩ ma decide. Bas. Tũgeithie. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV, karibu sana. Nĩ ndĩramenya heho, ndiramenya heho ya Kenya ĩno ĩrakũhũrĩra kũ nawe nja wa bũrũri ndiũĩ ũrerorera wĩkũ. Nĩ njũĩ we nĩ ũra understand winter nĩ kuga atĩ ithuĩ gũkũ Kenya nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ ĩhĩrĩire. Rĩu koguo gũkũ tũraikara na gakobia ũguo wona ndĩkunĩkĩte ũguo twĩna karĩngĩti na ona thogithi twĩkĩrĩte nginya thogithi gũkũ tũtirenda itherũ. So tũikarĩte twĩ warm. Njĩtagwo Caro your health coach kana tata waku wa mũrĩo. Nĩwe wanjĩtire ũguo na ngĩtĩĩka na ngaigua nyihĩte nĩ tondũ wa ũguo wanjĩtire. Nĩ tondũ wa we ũranjĩndorera rĩa mbere ngoragwo ngĩarĩrĩria mũno mũno ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Igũrũ rĩa macio njĩtagwo Caro your health coach tondũ nĩ ngoragwo ngĩthomithia ũrĩa tũngĩhũthĩra maũndũ ma kĩmerera kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ. So kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njĩtwo Caro your health coach. Nake tata wa mũrĩo tiwe wakĩnjĩtire ũguo tondũ ndatuĩkire nĩ ndĩragĩthomithia maũndũ matarĩ mathomithio nĩ andũ arĩa mathomithanagia. Ta rĩrĩa tũrarĩ na mũthuri ũrĩa ũratwĩraga augaga no mafans nĩ ndĩmwendete no rĩu thikũ ici nĩ mũrandindĩka mũno. Ira ndĩrarĩ Mũrang'a. Ndĩratũngana na arata aku mũno. Marauka mararĩkanga kurubu-inĩ, marakĩaragia siasa ũrĩa kama kawaida. Marauga, "Ũkai, ũkai mũgeithie tata wa mũrĩo, mũirĩtu ũrĩa mwaganu mũno gũkũ thĩinĩ wa Kenya." Ndĩramera nĩma nĩ kwagana kana nĩ kwaria ma. Anjĩra, "Niĩ reke tũkwĩre, tũkwenda gũkwĩra tu twadmireaga how bold you are, tondũ nĩ ugaga ciugo ũtarĩ na ũhinga, na nĩkĩo gũkũ tũtendaga ũhinga." Yes. Wow, huta Niĩ shikilia. nĩngenete, ndĩ mũndũ mũkenu biũ. Hau nĩ hega. No ndirĩ ũru. Rĩu karibu. Nĩ ũrutaga wĩra mwega, nĩ ũrutaga gũkũ nĩ wabici njega Gũkũ nĩ mũno. wabici yakwa. Gũkũ wĩkaga atĩa gũkũ wabici? Kwĩna kĩrĩa igĩrĩ tũgũthiĩte harĩa nduka-inĩ na nĩ tũgũcoka ho nĩgetha tuonie mwĩroreri. Nduka-inĩ tũkoragwo rĩu na products, no gũkũ obici rĩ, tũkoragwo nĩ consultation, cause I'm a consultant. Nĩ njũkaga, andũ nĩ mokaga kũrehe maũndũ, tũgagĩthikĩrĩria nĩgetha tũkarora maũndũ macio ma kĩmerera marĩa twĩ namo. No nĩ hũthagĩra rĩera, kũhũthĩra maĩ, kũhũthĩra cumbĩ, kũhonia na gwĩka atĩa, but at the same time kwĩna ihinda ũrakora andũ marenda kwarĩrio. Nĩkĩo ũrona obici yakwa gũtirĩ metha, tondũ tũtirĩ na gũ separate. Mũndũ okaga agaikara, waigua gũtĩnĩka gũkũ kapeti-inĩ, waigua kwenda kũruta iratũ, o ũrĩa ũkwenda. Wenda ũgoka metha, ũthiĩ kwa metha ya ũkarelax. Kagoni. Ĩ, ũthiĩ metha ya akorwo nĩ ũbatiĩ Metha, metha, thiĩ kwa metha metha. ya Kagoni. Nĩ mũrata witũ na nĩ ara celebrate birthday, by the way, mũthenya ũngĩ. Happy birthday. Happy birthday, Monica. Happy belated birthday, Monica Kagoni, na nĩ tũkwendete. So gũkũ rĩu, so office ĩno nĩ ya consultation na ya gũka gũthomithia nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma. Ũngĩrora no mabuku gũkũ ũrona. Gũkũ nĩ kwĩna happy vagina? Ĩ, happy vagina ĩkuo, no ndĩrĩ gũkũ, ĩkũrĩa kũngĩ. Kanyamũ kau nĩgagũkenagia mũno. Ndĩkendete mũno, nĩ ndĩkendete mũno, tondũ ona kĩu kĩhakagwo no ndĩkĩendete. Aya, ĩ. Yes, we are all product of sex. Ĩ, hau naho. Kũria atĩrĩ, nũ ũtendete sex? No ũrĩa ũretua, ũrĩa ũretua kana ũrĩa ũtarĩ wamenya value, ũrĩa ũtarĩ wamenya cama wa sex. Ona ũyũ Ũngĩkorwo Kĩnyanjui akĩendete ũtoĩ. sex mũno. Nginya nĩuga nĩ Ndiendete school. Yes. No mũndũ ũtoĩ value, mũndũ ũtoĩ bata wayo rĩ, kana ũtarĩ wa experience the sweetness, nĩ amĩmenaga. No Ĩ, by the way, ũtoĩ cama wa kĩndũ rĩ, ũtoĩ wega wakĩo na maciaro makĩo. Ĩ? We nĩ wendete sex? Ai, Ngai Ngai, ĩ, ningĩ mĩendete mũno gũthomithia, nyendete mũno gũthomithia ũhoro wa sex, ĩ. Ĩ ndamũrano. Ndũĩ rĩu no kũu kũu gatagatĩ-inĩ, no nĩ kĩndũ kĩega, but sex is good. It is beautiful and Benefits of sex nĩ irĩkũ? Oh my goodness, ya mbere nĩyo wanjĩra, ĩyo wanjĩra atĩ ũrona kĩrĩa Ũthiũ ũrona ndĩ mũndũ kĩrĩa, it gives you really, you see, whenever you have sex, tugaga mwĩrĩ witũ wĩkerwo na chemical reactions, na chemicals iria cirarutwo rĩ, imwe nĩ ci njega cia release endorphins, dopamine, oxytocin, ici tũgũthomithĩtie na Dr. Inyathi nginya thikũ ici. Ndĩcinyitĩte, nĩndĩrona ndacinyita ũcinyitĩte ciothe, gũcinyita. ĩni. Na estrogen icio ciothe. Ĩstimulataga nginya neurotransmitters ciaku, gũkũ confuse rĩu na gĩthũngũ, but sex, it is an activity, it's a physical activity, na gũtuĩkaga ĩkĩtwo wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũrĩa kwagĩrĩire, it is the To kũhunyĩrĩra. Ti kũhunyĩrĩra. It Ti is mũkanyakanya it is- mekanyĩre. Yes, it is one of the physical activities iria involvaga muscles ciaku nyingĩ mũno at the same time. Mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, Aigire atĩa? Nĩgũtiga gũtheka. Rĩu ũratũwatheke ona tũtakiugĩte. Mũthenya ũngĩ rĩ, marakĩrĩ harĩa igongona-inĩ na mũthuriwe, atĩ ararorire kũgũrũ gwake, ararigwo kũgũrũ gũkũ gwakwa gũikarĩte atĩa. Yani orĩrĩ mũthiĩte na nĩkĩo njĩra ino, atĩ ararora ararigwo iru rĩrĩ rĩakwa rĩkinyĩte haha, atĩ aronire iru haha kanua-inĩ gake, ararigwo atĩrĩrĩ, Arigwo rĩkinyĩte te atĩ ndĩraigua ruo. Afterwards, after sex, arageririe gwĩka position, kwĩ kũ force gwĩka position ĩrarema. Anjĩra, "Hi, kai sex ĩkĩrĩ ya bata atĩa ĩtũmaga tũikare tunangwo ũguo na tũtimenye?" Yani ũgakora nĩ wĩkire Angĩkorwo kĩũndũ angĩkorwo ũguo. Angĩkorwo iru rĩake rĩ harĩa na ũguo nĩ maroyanĩte ũũ. Rĩu, na Nĩ nĩ kĩndũ kĩa goro ni. Nĩ kĩndũ kĩega. Anjĩrire ikarĩ kĩndũ kĩega atĩa gĩtũmaga tũkũnjwo, atĩ no ũkũnjĩke, ndiroya atĩ ndĩ gymnastics, atĩ na thutha ũcio ngĩmwĩra atĩ thiaga kũina gũcikuti akaigua magũrũ kakakaka, no hĩndĩ ya sex gũtirĩ kĩndũ kĩgambaga. Nĩ kĩndũ kĩa goro. Kĩndũ kĩa goro tondũ engageaga muscles, neurons, What about chemicals, emotions? Indo icio ciothe. Emotions igatuĩka balanced. Cigatuĩka balance, hormones ciaku cigatuĩka iria ciagĩrĩire, ũkagĩa na gĩkeno ũtaramenya nĩ gĩkeno kiumĩte nakũ, but that happens if wĩna mũndũ ũcio mwendanĩte, mũndũ ũcio mwĩ ndũgũ, mũndũ ũcio ũrahota gũthathaũrĩra, because if you are not, ndĩratũnganire, ndĩrathiĩte handũ Ndathiĩte handũ rĩmwe nĩ thiaga kũ relax, ngĩthiĩ kũ relax handũ na ndieciragia ona kwĩ mũndũ ũngĩmenya, na nĩ nyendete gũthiĩ spa mũno. Hau ndarĩ mũkawa rĩ, harĩ na spa, so njikarĩte hau spa rĩ, spa rĩ gũthiagwo njaga. Ĩyo warĩ njaga? Of course, kangĩthire spa? Arĩ ndĩthĩrĩ. Aca, Ngugi, na nĩ tũgwĩka cũngũ tware spa. Ndenda ni mũthenya No ũmwe we ona ya ũgathiĩ massage, athuri na ona ya niĩ massage. Tũgathiĩ ro ĩmwe, gũtirĩ Ĩĩ, ũndũ tũgakorwo wenda. ro kũu. Tũgakorwo ro kũu na Ngai agocwo. So nĩ ndĩrathiĩ spa na ndieciragia ona kwĩ mũndũ ũngĩmenya. First of all, ngĩkinya harĩa reception, mũndũ mũthuri warĩ hau nake warĩhaga spa akĩnjĩra, "Tata, geithĩka." Ngiuga, "Woi, gũkũ nĩ ndakĩmenyeka." Ndangwĩciragia ndikũmenyeka. Ndakinya rĩ spa, of course rĩu atumia maciaga hamwe, so ndathiĩ sauna rĩ, atumia angĩ nĩ mokire tana marĩ chama, so magĩũka makĩra rĩu nĩ matindĩte makĩrora makora maka ũũ nĩ tata kana ti tata. Finally ũmwe agĩũka akĩngatha karĩnji akĩnjĩra, "We nĩwe tata, we nĩwe tata wa mũrĩ tũkuonaga." Ngĩmwĩra, "Ĩĩ nĩ." Tũkĩanjia conversation and these women shared something. Maranjĩra no nyende na maranjĩra, "It's okay, you are allowed to share as long as ndũkorona ndikĩmoĩ na Ĩĩ, na marĩtwa ndũkĩmoĩ kana kĩ." Maranjĩra, "You please share this with the audience," tondũ kwĩna andũ marona tarĩ itherũ rĩu maũndũ macio ũrarĩrĩria. Atumia acio mararĩ in their ages of they were between 50 and 40 and 50, na maranjĩrire mararĩ marĩ ana, erĩ mararĩ atumia a kanitha, matungataga kanitha ũmwe tũwĩ kanitha mwega, na nĩ ahiku. No ũmwe aranjĩrire, "Karo, njikarĩte kĩhiko-inĩ gĩakwa na ndiũĩ kana no ndĩgĩte kĩhiko, tondũ niĩ nginyagia hau nginyĩte ndĩna mĩaka 40 Ĩrĩ. na ndingĩhota gũtaganĩria mũthuri wakwa magũrũ ũguo, ndaganie ũguo, ndagane ũguo." Ũguo gĩthũra oneke kũrĩa bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo, mũthuri wake onagĩra nĩ ũrĩa Mutha erirwo kana nĩ ũkamĩonera ũguo, amũneaga haha kĩero. Ndingĩgera kũrĩa thĩinĩ nĩkĩ? Atĩ ndangĩhota, na ageri kũingĩra akaigua ruo biũ na akarega. Rĩu mũthuri ekaga atĩ kĩero-inĩ? So Tiri, tiri, tiri. Mĩaka 40. So tukiaria ndiramũria atĩrĩrĩ, ndathikĩrĩria rĩu nĩguo maranjĩrire atĩrĩ, "Share this," tondũ andũ meciragia nĩ itherũ mũraria maũndũ macio moragia na Ngũgĩ nĩ itherũ. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, "Na rĩu rĩ, ta ndeithia, ũndeithie kũmenya atĩrĩ, nĩkĩ gĩatuĩkire kuma rĩrĩa mwahikanirie kwario?" Aranjĩra, "Aca, gũtiarĩ ũguo, ithuĩ twarĩ ndũgũ na nginya thaa ici atĩ me ndũgũ mũno, maragia mũno, no hakinya hau magũrũ make nĩ maremire gũgataganĩka." Nĩkĩ magũrũ mekire? Tondũ rĩrĩ, ndakĩohwo na mĩkwa. Hĩ. Ndigũgĩkorwo ĩkĩrĩ rape ĩyo. So rĩu amplified. Rĩu ndamũria atĩrĩ, ta njĩra rĩu nĩ twaranĩrie. No, wega wa atumia, ithuĩ nĩ twaragia, no ũririkane aya nĩ andũ itoĩ, so no nĩ moĩ tata nĩ mambia kwaria. Mambia Maranjĩra- gũkũhingũkĩra. So ndĩramũria atĩ, "Njĩra atĩrĩrĩ, my sister, he ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩaku ũgĩtũma ũkorwo ndũngĩhota?" Akĩnjĩra, "Niĩ reke ngwĩre, niĩ ndĩ mũthuri mwega, ndĩ mũthuri ũtanyua njohi, ndĩ mũthuri ũtungataga kanitha-inĩ, ndĩ mũthuri na ndingĩ complain, no he kĩndũ kĩmwe tu mũthuri ũcio anitanire off, tondũ anegenaga ta gacũcũ gakũrũ, einegene pĩrĩ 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 pĩrĩ, na ngĩcoka ngĩrealize ona akĩnuma rĩ, anumaga e sober. Kaba ũrĩa ũranyua, tondũ nguga nĩ njohi, no ũyũ ona anuma, tondũ nĩ anumaga, anumaga e sober. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndahingire hakiri ciakwa, ona ingĩgeria ndingĩhota." So in short, ndirakwĩra atĩa, atĩ sex nĩ kĩndũ gĩthaka hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ ũrĩa mwĩnake na mũiguanĩte na mwaranĩirie na mũkoretwo mũgĩthugunda, na kũrĩa ndindaga ngĩkwĩra maita maingĩ, sex nyingĩ ya mũtumia yumaga hakiri-inĩ. Mũtumia ũcio nĩ ahingire na kĩnjĩra, "Reke ngwĩre, ndĩmwĩka njĩkaga ũguo na nginya ndarĩkia ndigua ndĩmũmenenĩtie mũno, no twara tũgũikara, and I'm telling you, this is the 20th year ya gwĩka ũguo." Ndĩramũria, "Ndũretigĩra thiĩ na kũu nja konio bũrũri wa arĩa me muoyo?" Aranjĩra ndagũthiĩ, nĩ athiĩ, no nĩ anogirie, and I just sit there and I stay. Ũcio ũngĩ rĩ, there were four. Ũcio ũngĩ nake aranjĩra, "Niĩ reke ngwĩre, kaba ũyũ ũrageria kũmũnengera niĩ ndangĩhutia, tondũ mũthenya ũmwe ndathire kũmwĩrĩra ũrĩa ndĩrenda ahutie, anjĩrire atĩ ndĩra behave ta lesbian, atĩ niĩ hana lesbian, na kuma mũthenya ũcio ndirĩ ndamũhe mĩaka, na nĩndathire nja na ngoragwo na mũndũ ũngĩ na kũu nja." Ehe. Ndamũria atĩrĩrĩ, "Would you want to resolve this?" Anjĩra rĩ, "No nyende, no rĩu mũndũ ũyũ already nĩ aklogire, tondũ nĩ wa kanitha rĩ, niĩ ndamwĩrĩra ũrĩa ingĩenda ahutie, no ikacũ ĩrĩa twĩkĩte nawe, ũrĩa ũngĩtarĩria partner waku akũhutie." Niĩ augire hana lesbian, kana nĩ ta ndĩna ũmaraya, kana nĩ ta ndĩramenyeire kũ maũndũ ta macio, ũhinga ũrĩa tũraria. No menye mũndũ aigaga ũrĩa ara feel. Yes, atĩ amwĩrire tu no ũhutio ũthiĩ ũguo. Ũhinga ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, ũramenyeire kũ, ũhinga ũcio wa kũria atĩrĩrĩ, gũkorwo mũtingĩaranĩ, kaĩ akwĩrĩra na nĩ mwĩrĩ wake rĩ, ũngĩenda kwegekwo nĩ kwĩ andũ mengĩgekwo haha matigua thithi, no ũngĩmũhutia haha nĩ igua thithi. Ingĩkorwo niĩ ndakwĩrĩra harĩa njigua thithi rĩ, Na niĩ ti niĩ ndathũkĩra we. Na niĩ ti niĩ we. So ũhinga ũcio, atumia acio marandũmire kĩama, maranjĩra athuri aya ma mehithĩte kanitha-inĩ, kana arĩa marameta maratua atumia ao nĩ marehingarithia Mareta atumia gwĩtua ao gũtirĩ ũndũ maraya. mekaga. Yes, no nĩ magacoka makamenya athuri aya no mathiaga kũndũ kũngĩ na maka, na mageka na magatungatwo matungata ma mĩthemba Agacoka o yothe. agoka ta mũtungatĩri Motungata ahoreirie oro ũguo. mothe ma mĩthemba ĩno ĩngĩ. So ndakwenda ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũthuri na mũtumia nĩ maingĩrane, mamenyerane, because maga gwĩka ũguo nĩ mekũhe ngoma kanya. Na tũtige ũhinga bedroom, tũtige ũhinga bedroom, tũtige ũhinga bedroom, my Wacheni brother. uhinga. Uhinga, Nĩ uhinga. Tuache kuhingala. Angĩkorwo hena mũndũ wanaria wĩ deep in spirit, nĩ ũguo. Tũramera atĩrĩrĩ, nyitanai, mũiguithanie, be friends, mũ discuss ũrĩa mũrĩkoragwo mũgĩkomania nake, tondũ mwaga gwĩka ũguo nĩ mũkũhe caitani kamweke. Ona Paũlũ oigire atĩrĩrĩ, tũkũti Bibilia Ujia. nĩgetha metĩkie tũrĩ ahonoku. Makera atĩrĩrĩ, ĩtĩka mũthuri na mũtumia monanage kaingĩ nĩgetha matikahe caitani kamweke. Kanya, yes, tutige kuhe Nĩ kanya. nyanũrano. Tutige kuhe kanya saitani, tucoke twathuka rĩ, tuka blame. Ĩ, mũka blame. Tũgathiaga, Ĩ, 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 no tutirauga wega nĩkĩ gwathire. So Ona ndagũkuhĩrĩria. Ndona atĩrĩrĩ, nginya ndakuonera haha ũndũ Ngai wokire ndeto nĩ ũguo nĩguo tũmenyaga ndeto citũ nĩ cirathiĩ. Nĩ ciragira, ĩ. But then atumia acio twaikara and we really shared, by the way, and after that wega wa spa, nĩkĩo nyendete gũthiĩ spa, tondũ gũtũngana rĩu na atumia a mĩthemba yothe. At the end of the day twekorire rĩu tũthire harĩa he handũ wathiĩ spa, reke ũthiĩ ũkahe nĩ kũrĩ jacuzzi, karaĩ mũthiaga mũkaingĩra, mwarĩkia he handũ mũthiaga kũhurũka, koguo he tũtanda mũgagĩkoma ũguo. Rĩu tũkomete, discussion nĩ Mũrakoma ũguo mwĩnũi? Ĩni hata Cegere cegere nĩgetha mũhuhie. Ĩni, nĩgetha rĩrĩ mandĩgĩ gũtwara spa gũtwara spa. So rĩu twekorire rĩu ithuothe, no, and you see, the beauty is mũtiũyaine. Rĩu kũu kũhana ta kĩrabu, ũrĩa athuri kĩrabu maragia na matiũyaine. Rĩu nĩthuĩ tũthiaga tũkaria, and we had this conversation and we realized ĩrakata cross, ti andũ atu arĩa maraigua rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Twekorire tũkĩaria, rĩu twambirie kwaria na Gĩthweri nĩgetha nginya aya angĩ manyite, and this discussion yathire na mbere, tũkĩrealize ũhinga ũrĩa kwĩnaguo nĩ mũingĩ, and that is one of the many reasons andũ matara enjoy sex, tondũ sex yatuĩkire rĩu ndiũĩ, ũhinga ũyũ nĩ ũhingĩte sex nĩ mũno, yet sex is so Yani beautiful. ũcio nĩ mũtumia e kanitha na nĩ araima nja ya kĩhiko. Ona ũcio, ona ũrĩa ũngĩ rĩ, arĩ o kanitha-inĩ mekũna Na nĩaima mũthuriwe. na nĩaima mũthuriwe, nake mũthuri rĩ, na harĩa nja rĩ, nĩ arathiĩ na akaruta wĩra. Yes, tondũ nĩ tũhingarire. Acio nĩ erĩ, ũcio angĩ ena maigire Rĩu atĩrĩ. Rĩu ona ingĩanjia gũkũhe rĩu icio, ũrĩa ũngĩ nake rĩ, arĩ ũcio, you see, people share. People really share. Nake ũngĩ anjĩrire atĩ niĩ ndakuĩrĩirwo nĩ mũthuri na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ. So we had this very open, candid conversations. Nakĩo ndĩrakenio nĩ cio ĩno itũ, tondũ nĩ twaragia ũrĩa kũrĩ. Ndamũrire na rĩu gũthiaga kĩnjĩra, niĩ ndirenda kũhĩngĩca mũthuri wene, niĩ ndirenda stress ya Ben 10, ndikũhotana na mũbaba. Ndathire ngĩgũra kamacini. Segeres shwa shwa shwa. Hey! Yani kamacini kararaga wĩra kĩanjie toro hena kahari ĩyo. Tumia, tigai kũhe macini wĩra, tũhei. Hatikĩ mũndũ ici ũracihũrwo nĩ heho. Rakĩano ngĩmacini. Macini nayo nĩ ĩcanga-inĩ. Macini ndĩraigua ũndũ wĩra nĩahĩtĩtie. Ngũgĩkairwo erĩ. Maũya tũtũmaga theke. Wĩ hau arĩ ta mũndũ. Rĩrĩa imagine mũtumia ũcio agĩũka gwĩtwo nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ ena kamacini kanyu nanga nĩ tũthiĩ ngwatanĩro hĩ hĩ hĩ. Hĩndĩ ĩyo akarira Kĩnyanjui oragwo nĩ dress pen. Iga rĩu aratiga gũkũ nĩ gũthũkire gũkũ rĩ. Ĩna ngoma gũkũ. Sometimes mũtũrĩre ũkoragwo ya unfair somehow. Unfair, eh? That's so unfair. Mwana kĩrũngĩra nyarirĩka. Akĩrũngĩra macini ĩtaraigua ũndũ. Hey, hey. Tumia ũcio no nyende kũmũgeithia kana ndoire namba yake. Of course But one thing I like about that woman, she's very sincere. Very, very. Nĩ ngwĩrie kĩndũ tũkwenda kwamba kugĩrĩria nĩ Yes, hinga. nĩ hinga. Because of sincerity rĩ. Tiguo ũreka na tiguo ũreka. Na tiguo ũreka. Unajifanya Coke tu. thitima ciũke gũkũ cikũhũre, tũke gũkwaũra, tũke gũgũkora, tũkore ũrakorirwo na macini wĩ ũrambũrirwo nĩ thitima. Na ũretuaga ũmenye nĩ wararĩ mũtongoria wa Women's Guild. Rĩu ona andũ aingĩ mũno rĩ, ta rĩu ona ũguo ũraiga rĩ, ndĩna andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gwĩka show ya haha, twaragia ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa maranyonga mannequin na me kanitha-inĩ, because mahia mau rĩ wĩkaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Yes, so wĩhithĩte. no we And we those are the wiki. effects of masturbation. Those are the effects of self satisfying, tondũ wĩkaga wĩhithĩte, so guilt ĩyo ĩkũrĩaga wĩhithĩte, no gũtũra wĩhithĩte, ona ũgĩthiĩ na bara ũguo andũ mona maga, ona wĩ harĩa ũgĩthiĩ wĩ praise and worship ũkĩina ũkĩgoca Ngai, ugaga Mwathani Ngai ndĩ haha ngĩkũgoca na nyuma kũhutia kũnyonga monkey. Guilt ĩyo nĩ ĩkũrĩaga, it affects you psychologically. Number two, nĩ tũrũgire topic rĩu ndĩrakũhe side effect cia masturbation. Number two nĩ gũkorwo atĩ rĩu wamenyera macini ĩyo rĩu na rĩrĩa ũgathiĩ Nĩ akwĩrire ũhoro wa nyamũ ĩyo ũrĩa ahũthagĩra? Of course Nĩamũtarĩirie? Aca, tũtinathiĩ details cia icio because the discussion was long. Twararĩ na a variety of women arĩa mena, yani atumia marashareaga, na ndĩracokire kũ realize hena mũndũ wanjĩrire tarĩ itherũ na ngĩciria nĩ itherũ, but from that discussion I have learned so much. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, unfortunately most of the married couples don't, they have minimal sex. Unfortunately, most, ti othe, most of the sex happens to people and with people and for people who are outside marriage. Ndiũĩ kana nĩguo. Tauga na Gĩkũyũ. Gĩthũngũ nĩ gĩa gũtindĩka. Ndinanyita, ndinanyita. Nĩ nĩkĩ, to be sincere, tondũ nani ndĩige ndigũkorwo ndĩ na ũhinga rĩ, ndĩ o harĩa vibrator-inĩ. Tũhinge cwĩna tũinũke. Ũrandora Nĩ ũguo, ũrandora ũguo ũhinga. ũkona. Rĩu ndĩraimanji ndrrra. Tũhinge cũ tũinũke. Angĩkorwo ũrandora ũguo, ũrona kinya gĩkombe gĩkĩ ũkona. Rĩu njĩra rĩu. Coka, coka nuo, coka nuo, coka nuo. Rĩu ndacoka, rĩu ndĩ haha, rĩu twĩ nawe rĩu. Nginya nĩ waimanjiri mũtumia ũcio. Ndĩraimanjiri Rĩu thĩna waku nĩ ũcio. Rĩu Nginya kwanja nĩ ndĩranyita ũcreate gĩtumia kĩu that's how gĩtũi. men are. Yes. You create Nginya nĩ images. ũramuona rĩu. Rĩu rĩu ndĩrona rĩu rĩu ndĩranyitania mbica ya mũtumia ũrĩa ũkũnjĩra iru rĩrarĩ haha ũũ na rĩu eigĩte ũguo na kĩmaci. Ũru wa kĩmacini ndũngĩiga ũguo tondũ gĩtakĩrĩ ũtaragĩbatara gũkũ rĩu haha iru nĩgetha iru rĩũke haha nĩ ũrĩa Nĩ activities nĩ ũrĩa cirathiĩ. nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu macini ũragĩtinda ũkĩgonyera kĩ thĩna njĩra nginya ndĩiguaga ũndũ, which is true. Yes, so the effect nĩ gũkorwo atĩ ndũrĩ na satisfaction ona rĩrĩa ũgathiĩ ũtũngane na mũndũ. So ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa nderirwo tarĩ jokes na ũndũ ũmwe ndĩrathomire rĩu tũikarĩte hau na atumia ũguo, na no nyende mwĩroreri witũ atwĩre kana nĩguo kana nĩ kũhenio tũhenagio, atĩ ũhoro wa sex thĩinĩ wa kĩhiko ũkoragwo wĩ mũnini mũno. Aingĩ ihiko nyingĩ citigĩaga, citihavaga sex. Athuri na mũthuri na mũtumia matikomanagia, yani maikaranagia ta andũ makomboranĩire nyũmba. Aingĩ, arĩa aingĩ nĩ nyũmba makomboranĩire. Nĩ akũragia atĩ no anine mweri, no anine mĩeri 3 ĩna. Ũngĩ aranjũria, ngĩira aranjũririe, ndĩramũthire anjĩra Ndĩramwĩra ndiũ nĩkĩ tũraragia, o ndĩramwĩra rĩu na heho ĩno rĩ, rĩu ĩ aranjĩra na tondũ wĩ mũtũrĩku ĩ, ndũkanjũrie ũhoro wa dry spell. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩra ũrarĩ ndĩ mũtũrĩku. Andũ maugaga ndĩ Gũtũrĩka nĩ kĩ, by the Gũtũrĩka way? nĩ kuga atĩa? Ũraiga nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, na ĩno ĩra expose rĩrĩ the hypocrisy that people, andũ arĩa ahonoku makoragwo nayo. We are not attacking anyone, but not all people, but a section ka andũ meho, ũraga gũkorwo ũkĩarĩria maũndũ marĩa marakũ affect, ũkiuga ona andũ arĩa makuaga wĩ mwaganu rĩ, waragia ũhoro wa sex na sex ĩkĩtwo Bibilia-inĩ na ĩgatarĩrio wega ũrĩa ũbatiĩ kũhutia mũndũ waku. Wenda kuga we wĩ we ugaga ũguo we wĩ mwaganu gũkĩra Bibilia? Kana show ya kwĩbanga nĩ twathomithirio nĩ Pastor Sue ũrĩa nginya ũbatiĩ kũhutia kĩrĩa atĩ guoko kwa motho gũkorwo mwena ũyũ nawe ũhutie na guoko kwa ũrĩo. Nĩ kana agĩtũthomithia twĩrire guoko nĩ ũguo, kwa ũrĩo nakuo nĩ kĩrĩa. Kanyamũ. Angĩkorwo andũ ũmondore. eroreire thiĩ YouTube, ũcarie YouTube ya show ya kwĩbanga. So mũtumia ũcio hwaĩ aranjĩraga atĩ ti hwaĩ, nĩ the day before yesterday, anjĩraga nĩ ndĩ kĩhiko-inĩ na tũkomaga gĩtanda kĩmwe na mũthuri wakwa, but we haven't had sex for more than 4 months. Ni ndira understandaga ũhoro ũcio, but I'm realizing atumia arĩu magĩcea ndĩra realize haiya na nĩma there are Does so it many mean sexless marriages. There are marriages that do not have sex. Sexless marriages. Andũ acio nĩ kũnyũmba marĩhanagĩra no bara-inĩ mathiaga manyitanĩte moko, "Oh baby." Good. "Oh my Aya, husband." Oh. Hena kĩũria tũroririe atĩrĩrĩ, hena kĩũria. Ndakũhutia. Ĩ, nĩndaigua wega. Hena mũndũ ũratũririe kĩũria, aratwĩra atĩrĩ, mũthuri aranyandĩkĩra message aroria atĩrĩrĩ, atĩ we rĩ, angĩthiĩ kwĩ mũtumia wake makome nake rĩ, ndaiguaga ona ndarũgamagia na ndekaga atĩa, no angĩthiĩ kwĩ mũhiki ũngĩ arutaga wĩra ta karagita kerũ. What could be the problem? He kĩndũ no mũhaka macoke mbara nginyo marore what happened, either what happened or what did not happen. Ndĩreciria mũthuri ũcio korwo no akorwo e honest, kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũmbĩcaga na haha tu, akorwo no akorwo e honest, ũguo tiguo marĩ. Ithuĩ kaũndũ kangĩthiĩ ũru tũroraga hau, tũroraga kũrathire atĩa nĩgetha nginye haha rĩ, kũrathiĩte atĩa na nĩgetha tũkinyanie hau rĩ, nĩkĩ ndekire kana ndagire gwĩka, kana nĩkĩ ekire kana agire gwĩka gĩgĩtũma ũndũ ũyũ ũcenjanie. Tondũ sex, ngwĩraga maita maingĩ mũno, mũngĩkorwo mwĩna maũndũ mũkunĩkĩirie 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 mũkunĩkĩirie, mũthenya ũmwe maripũkaga na mũgakora nginya sex ĩyo ndĩrĩ na mũcamo, angĩkorwo tu mũreka sex ĩyo nĩ ũndũ wa the wrong reasons. Kwĩ andũ mamĩkaga for the wrong reasons. Kwĩ andũ mamĩkaga tondũ rĩrĩ, reke he mũthuri wakwa ĩ ndagathiĩ nja. That's nonsense. Ũcio nĩ ũrimũ. Ona wamũhe no mũinanĩrie no gwĩke atĩa, no okorwo nĩ egũthiaga nja nĩ egũthiĩ. So don't give him, don't, ti kũmũhe. Ah, mũtikaheane, mũtikaheane for the wrong reasons. I understand what you are saying. Ngũnyite na moko merĩ tuge atĩrĩrĩ, the sex in marriage cannot be satisfactory if there is hypocrisy. Yes. Kĩu nĩ gĩthũngũ? He warĩtie gĩthũngũ theretie. Ĩni. So no mũhaka mũhingũke, tondũ especially he mũtumia ngwĩraga sex yumaga hakiri-inĩ. So nake mũthuri ũrauga atĩ athi kũndũ kũngĩ nĩ athiaga agokĩra na agakena rĩ, one, maybe he ũrĩa mekanie na mũtumia wake na ndarenda gwĩka atĩa. So number two, no korwo he maũndũ atahingũkĩire mũtumia ũcio, kana mũtumia ũcio he maũndũ ekĩte kana agĩte gwĩka na ndaramwĩra, kana na ningĩ athiĩ kũrĩa agakora environment nĩ ĩngĩ different. Number three, nĩ ũrĩa ngwĩraga inyuĩ mwĩ ta rĩu ũguo thaa ici ngwĩrire ũhoro wa vibrator ũkenire weciria, yani mũkoragwo hakiri cianyu cikaraga ũũ. So wathiĩ kũrĩa rĩ, nĩ ũrakora ka excitement fulani kana ka adventure fulani gũkũ, tondũ gwaku gwatigire no gũikaragwo nde. Hena Yes, mũthuri talking. anyandĩkĩire atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ athiaga nja ya kĩhiko, atĩ angĩthiĩ na kũu nja onaga onaga mũtumia ũcio ekĩte tũpanti twega tũthogu tũrĩa tũgwetagwo na tũnji na tũtĩ ũguo, no mũtumia wake atekagĩra thuruarĩ cihana hema. Ndiratheka niĩ. Mothers Union ĩhana hema ĩhana atĩa? Makoragwo meho ũguo. Atarĩ pampers ĩkĩrĩte pampers nĩ gũgũthutha. Agacoka rĩu agacoka akona rĩ, Wekĩraga athiĩ agacoka akona gĩkirini tũngĩ kĩho. ĩĩ, agacoka agathiĩ akona tũngĩ we. Twa ĩĩ, akona twega. Agatuĩka excited Yes, mũno. so mũndũrũme nĩ arĩ that aspect because you guys are adventurous na nĩ ũrenda ku engage tũmeciria twaku, ũrenda kuona. So angĩkorwo wagĩthire ũkĩmenyera nde, but that is not the sole reason. Kwĩna athuri angĩ ũthiaga ũgakora kwao gũikarĩtwo nde, no tondũ mũtumia ũyũ makinya harĩa nĩ oĩ. Thank you. Tuthiĩte oro wega rĩu rĩ, ndi ndĩrakũhe nĩ kũrĩ na kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩretwo Stockbridge Investment Limited. No no ndĩrathekatheka tondũ ndĩrakwĩrĩte nĩ ndĩrenda kagũnda. Ndĩrenda kagũnda kũu na nĩ niĩ ngũgũtwara. Me Nĩ andũ. Stockbridge Investment Limited rĩ, Njĩra. marena mũgũnda marendia, marawendia kũndũ gwĩtagwo Girigiri. Harĩa Girigiri. Naivasha, na kũu Ũthiĩ harĩa gũthiĩte ũguo, Girigiri. ĩ, Girigiri. Girigiri rĩ, wĩingĩre kilomita 3 kuma bara. Nĩwona harĩa ngari ithimagĩrwo? Kilomita ũrũgamĩte hau ũguo nĩ ũkuona mũgũnda wa Stockbridge Investment Limited. Ũrendio na ĩka 5. Ĩka 5 rĩ, irendio mirioni 4.5. Only. Only mirioni 4.5. Warĩha cash ũkarĩha 4.2. Get serious. Wenda ĩka 1 800,000. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima na kwĩna kĩ. Kũu nĩkuo Atĩ maretwo atĩa? Stockbridge Investment Limited. Makoragwo Kĩu nĩ gĩthũngũ. Makoragwo gũkũ Nairobi. Ici nĩ ũraria gĩthũngũ. Ici nĩ gĩthũngũ. Stockbridge Investment Limited nĩo makũreheire broti icio. No na reke tũheane namba yao mũndũ ũrabatara rĩ. No, na ũkorwo- niĩ Niĩ nĩ ndakwĩra niĩ we nĩ gũgũtwara ngũgũtwara. Nĩ ũrakĩmenya harĩa kagĩna gakwa kagĩna ndĩrenda kũiga. Ĩni. So that's what they do. Koguo mũthuri wothe mũrĩ na kaburoti Ũtarĩ. wanĩrie hamwe nao, namba ĩyo nĩ ĩrahĩtũka screen-inĩ yaku, mahũrĩre nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mareka. Twarĩkia no tũgathiĩ na nginya kamera nyinie mwĩroreri-inĩ wa ndwara. Nĩ tũgathiĩ nginya Mwĩroreri kũu. ũndetagĩre wona akorwo Ĩĩ. ndigũtwarwo na ihenya. Ona Amerika tũragĩthiĩ nawe. Amen. Ĩĩ nĩ tũgũthiĩ ai ona inyuĩ mwĩ kũu mũtitwĩtage. Point yumeo. Ĩni. Mũgĩtĩte. Rĩu rĩ- Aya, ndambe tige ndambe tige nguo niĩ ndikwĩrĩte. Nĩ ũrakĩona ndĩna smartwatch. Hey, this is ĩno nĩ thaka ĩ. Smartwatch ndĩratũmĩirwo nĩ mwĩroreri witũ. Arandĩka hau arandĩka etagwo Sue. Akoragwo UK. Arekĩra mbagi. Aratũmana. Rĩu smart rĩu ĩno no njarie na thimũ ndĩ haha. Thengiũ mũno Sue. Oh, Tondũ this tũtirĩ is twatũngana wonderful. nawe no nĩ ũreciririe gwĩka gĩko kĩu. Ũcio no nginya ũkorwo nĩ Thank you. mũteithĩtie. Nĩ mũteithĩku. Sue na Joe uko happy Thank you, wherever thank you are. Thank you so much, Sue. Na Ngai akũrathime. Na Na ma- no ngĩkanoka Kenya ũgatũcokeria Na he ngatho. ũngĩ watũtũmire makobia. Na ũrĩa watũtũmire kwanza mwana wakwa endete nĩ ndĩretũra ũngĩthiĩ TikTok yakwa nĩ kuona mwana wakwa ekĩrĩte ngũbia tondũ nĩ akenagio nĩyo. Tũthiaga cowboy akanjĩra mam nataka ile hii ya Texas. Anjĩra because I also want to go to Texas. Tutafanya hii. Mama Kelamek. No ndirikana nĩ arokĩte gũtũgeithia obici augĩte Qatar. Augĩte Mama Qatar. Kelamek. Yes. Wewe ni wa nguvu sana, tunashukuru. Thank you mũno masi. Eroreri aitũ arĩa matũtũmagĩra messages arĩa matũtũmagĩra iheo angĩ matũtũmagĩra yani God bless you. God bless Na you. mũtũikagĩrie Na arĩa kanyamũ. maroka Wateithĩka nĩ wega. Kanitha-inĩ nĩ ũhothaga gũkũ nĩ ĩkĩ. Rĩu rĩ, ehe. Mũthĩ wĩna maũndũ ĩ. Haya, Ndigire rĩu rĩ, wanjĩra nĩ tũthiĩ kwĩna na- atumia marekĩra Ĩ, thuruarĩ cihana kĩa Ciana ciandarũa. hama. Niĩ ti niĩ ndĩroigire. Oh, nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri ũranjĩrire, nĩ mũthuri ũranjĩrire. Ti mama wanyu oiga ũguo, nĩ mũthuri ũraugire hena Ĩ, ĩ. mũtumia ũrekĩra gĩthuruarĩ kĩhana ciandarũa. Nĩ ndiũĩ kana show ya thuruarĩ tũgeka show ĩmwe. Tũgeka show ĩmwe twarie ũhoro wa Twarie panties. ũhoro wacio tondũ rĩrĩ. Arĩa arĩa mekagĩra na arĩa matekagĩra magĩikare ũguo, arĩa mekagĩra mahoti gwĩkĩra cihana Ndĩrenda atĩa kwaria mũno ũguo. ũhoro wacio matekagĩra. Ũhoro ũcio wa Rĩu nĩ njũĩ kĩrĩa Kĩ? tũrĩ andũ aingĩ. Atĩ kwĩna andũ maragũithia factory ya thuruarĩ ũrĩa twagũithirie ya kamithi. Acio tũtigwĩtĩkĩra kũgũithia ĩyo. Ĩĩ, So mũthuri ũyũ arauga atĩ arathiĩ na rĩmwe nĩ athiaga na kũu nja tondũ nĩ arakora gwĩ kwega. Nĩguo ũranjĩ nĩguo Nĩ arakora gwĩ kwega, ĩĩ nĩ arakora gwĩ Tondũ kwega. gũkũ kũngĩ nĩ ndee. Na nĩguo tũigane atĩrĩ most of the marriages angĩkorwo hatikorwo he ũndũ ũgwĩkwo, there is no sex that is happening in Yes. families. Kĩũria kĩngĩ. Andũ wathiĩ na gũkũ barabara athuri ngari-inĩ makometie itĩ kũu. Ĩĩ, Nĩ tondũ- kwandũra hiki. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ Ĩĩ. marriage, gũtirĩ thĩinĩ wa sex. Kwĩ ũngĩ nake Ona ũranjĩria o na reke mũthuri. tũmere atĩrĩ even kwĩna andũ matahikĩte na maenjoyaga sex gũkĩra andũ arĩa Of mahikĩte. course. Of course. Yes. Of course. He mũthuri ũngĩ nake aranjĩrire niĩ nĩ ndona gwakwa kũrekĩrwo hema na tũthuruarĩ tũrĩa tũrekĩrwo na tũmwe nĩ tũkũrire ndathiĩ ndamũgũrĩra ndamũrehera ndarumwo nacio ndarumwo Ena mũndũ ũrĩa ũgũtwarĩire. Surely ingĩrwo kĩheo niĩ na nĩ nduonaga cati ũndehere. Surely mũtu atumia ĩtĩkĩrai kũgũrĩrwo athiĩ kũgũrĩra kwĩ andũ language ndiũ kana nĩ show ngwĩciria nĩ tũrĩka No no show rĩngĩ ya no korwo love mũtumia ũyũ language. ndarĩ agũrĩrwo. But you see, Nĩ ambĩrĩria. love language ya mũthuri ũyũ rĩ, no korwo nĩ gũthiĩ agũre arehe, akũrehere, akũnengere. Ĩtĩkĩra tu, especially okay, harĩa ũngĩ harĩa ũngĩ ũngĩrehe thĩna biũ ũnegene biũ mwĩroreri rĩ, angĩkorwo ũigana ta karo. Na ona tũrĩ arehe. One wareherwo. One wareherwo One ayo nako nĩ Eh, onokorwo size nĩ thiĩ haha. haha ndara- Hau hau nĩ ndagwĩtĩkĩria rĩu hau no ũhũre ndarama. No ĩkorwo ikũigane. Nĩ twĩtĩkĩre rĩrĩ kũmenya atĩ love languages nĩ different, na ndĩrathomire handũ nĩ tũrĩthoma ũhoro wa love languages na fight languages. Nĩ ũrĩ wamenya fight languages nĩ different thĩinĩ wa relationship rĩ? Fight languages, ũrĩa ũbehavaga wona mwĩna fight, it is totally different from the other person, na ũngĩkorwo ndũra understand partner waku, your fight language, mũgũtũra mũrũaga. Nĩ tũrĩka ĩyo fight love languages na fight languages. Okay, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũriũkie sex in marriages? Tũtige hinga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũtige ũhinga. Summary nĩ kuga tũtige ũhinga. Gũtiga ũhinga nĩ kuga atĩa? Rekei twaranĩrie, rekei tuge rĩrĩ, things as they are, tũtige gũciĩta. Nĩ ta ũrĩa njĩraga aciari, tiga gũtinda ũkĩra mwana waku kanunu kacucu, aca, mwĩre penis, vagina, nigetha amenye ndakanathiĩ erwo augage kanunu kacucu. Nĩ ta karũgano karĩa kaheanagwo ga kairĩtu atĩ keragwo nĩ mamu, ndũkanareke boys mone kĩ? Thuruarĩ yaku. So gagĩthiĩ gagĩũka gakĩra mamu wao ũrĩa gagĩthire nĩ gathire gakĩra, "Ithe ndiakwĩra ndũkanareke one thuruarĩ?" Akĩmwĩra, "Mamu, ndanona thuruarĩ, ngũkĩmĩrutĩte, ndĩkĩmĩrutire nĩgetha ndakamĩone." So ndũnahe mwana ũcio information, nĩ tũtumĩte era ĩyo ya kũheana. Kana rĩngĩ mũciari ũngĩ wĩraga mwana wake atĩrĩrĩ, atĩ wahutio nyonyo rĩ, ũkaiga don't, wahutio kacu, wahutio kĩrĩa rĩ, vagina rĩ, ũkaiga atĩrĩ stop. Rĩu rĩ, mwanake ndakĩhutirie kĩerĩ kiuga don't don't stop. Cĩrĩ nyoka bingatha waheire. Ahutirie cierĩ, akĩrwo don't stop, thiĩ na mbere. So rĩu nĩ tumĩte era ĩrĩa ya rĩrĩ o ũguo tũrenda na ũmenye rĩu, ũmenye ũhingo ũyũ twĩnaguo thĩinĩ wa bedroom nĩguo tũratwarĩra gwĩ ciana citũ, tũtiramera ma. So nĩkĩo ũroka ũrona mũciari aroka akaumĩrĩrwo nĩ mwana, agoka akamwĩra, agoka agakwĩra kĩũndũ, ũkona ũkambia kũmũtwara deliverance. Kana agakũrehera mũirĩtu ũngĩ nĩwe Ĩĩ, nĩwe boyfriend yake. nĩwe okay, mũirĩtu nĩwe Mũirĩtu akarehe nĩwe girlfriend. Mũirĩtu mwana waku nĩ Whatever, mũirĩtu. Maũndũ macio na ndiendaga kũmeciria atĩ ũreheirwo mũirĩtu atĩ aroka kũhikio nĩ mũirĩtu ũyũ. It's disgusting. Ithuĩ tũrateng'era kũmũtwara deliverance, no kathĩna karĩa kanjĩtie harĩa ũhingo ũrĩa rĩ, ithuĩ twambĩtie bedroom, wona gwathũka, angĩkorwo mwana waku nginya face akorwo na ũndũ ũramũ face wa sex, mũtingĩaria nake, we mũtingĩaria nake. No rĩrĩa gũgathũka rĩ, ũkamuoya ũgateng'ereria pastor kana mũtumia wa pastor, na we ndũrahota kwaria nake one on one. Ũhingo ũyũ ũrathiĩ ũthiĩte ũkauma bedroom, ũgathiĩ sitting room gwĩ ciana, ũgathiĩ kwĩ neighbors, atĩ neighbor waku no amenye mũthuri ũrĩa atamũraga ũyũ, wona ũyũ athiĩ wĩra. Ũhinga tondũ ũrĩ oho mũtingĩaria, mwathiĩ chamani, ndĩrenda gũkuonia ũhinga ũyũ ũrĩa ũthiĩte ũthiĩte ũgathiĩ ũkaneneha nginya ũgakinya thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũgakora ũgakora nginya onakorwo nĩ ta decisions kana ithurano icio cirekwo na ũhinga. Ũhinga ũyũ rĩ wa ũrĩa wa bedroom nĩ ũrathiĩ ũthũkĩtie kũndũ kũingĩ mũno. Na hau the only answer ti tondũ tu wa sex, nĩ tondũ wa maũndũ maya mangĩ mothe, tũtige ũhinga. Tũgwĩka atĩ nĩgetha tũriũkie Na sex ũhinga in nĩ kĩ? marriages? Actually, tageria kũ define ũhinga nĩ kĩ. Ũhinga nĩ rĩrĩ, ũhinga nĩ kwaga gũkorwo wĩ real. Ah, yes. Ĩ, gwĩtua. Yes, ũgetue. Atĩ kana ũguo you don't want to talk about sex, atĩ we sex nĩ waganu, mwaragia waganu mũno na we nĩ wĩkaga sex. Tũthiĩte matu-inĩ. Okay. Tũgwĩka atĩ nĩgetha So you know twambe tũnyihie ũhinga, twaranĩrie, tũiguane, twarie maũndũ gĩtaũ. Kĩndũ gĩa kerĩ tũreka nĩ platform ta ĩno tũrĩizĩte. Ĩno nĩ platform ĩrateithia nĩ tũkinyĩre andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhotekeka. Yes. So platform ya rĩrĩ gũkorwo nĩ tũraria mamau, tũkaria gĩtaũ, nĩ andũ mayaga mũno show ĩrĩa wĩkaga ya kwĩbanga Kameme TV, tondũ mũkoragwo mũkĩarĩria andũ ũrĩa kũrĩ. Number 3, wona mwarĩkia kwaria rĩ, mũtingĩgĩtũra mwaragia sex, nĩ gwĩkwo ĩkagwo. Nĩ kwanũrana. Yes. Gũthigithana. Tũtige ũrimũ wa kuga atĩ gũthegethana. twarie. Tũtige ũrimũ wa kuga twarie. Ti kwario yaragio, nĩ gwĩkwo ĩkagwo. Do it when you are there, enjoy, discuss, interrogate. Interrogate, introspect, icio ciothe. Be, yani be a part of it. Eh? Tiko ah ah garora inamania Tindĩka. just yani what the point is, to mutirĩ na ũhinga nĩ mwaririe rĩ, mũtirĩ na ũhinga nĩ mũhingũkanĩire ngoro, ona mwakinya harĩa rĩ, mwathi gwathũka na mwegũtheka, mũthekaga mũkerana, "Hey, na hau kau anga tondũ nĩ hĩndĩ kega." mũngĩthiĩ mũhingũke breki ciothe cirekererio ndua ndi So andũ ha mũrakara nĩ gũtheka. And that is what it makes it easier. Number 4, environment. Ũrĩa twaiga environment, twaugire nĩ niĩ ona ndingĩtinda thaa icio na ndĩrecia mwĩroreri ũkoretwo agĩtwĩrorera bedroom yake, wa mbere nĩ ahingũraga ndirica. Nĩ kũgĩa fresh air. Number two, na nĩ ndĩrathomithia andũ gĩthomo gĩkĩ, angĩkorwo bedroom yaku ĩna space, tiga to mũhaka ũrĩa waugire atĩ rũthingo, gĩtanda no mũhaka kĩhutie rũthingo. Ĩyo nĩ discussion tũgĩkorwo nayo. Ndiũĩ nĩ werire Africans no mũhaka gĩtanda kĩhutie rũthingo, atĩ na mũtumia akome rũgito. That's, ndiũĩ kana nĩ kũrigĩrĩria marigĩ, but if you have space, iga gĩtanda gatagatĩ mũkene. Haya, number three, the molds. Ũthiaga ũkahangi thuruarĩ, irio ciĩtagwo kũguma, ũgumu ume. Nĩ ngũbundithĩtie ũhoro wa gũ spray. Ũngĩ spray, no ũke woe rose water itũ, ũthiĩ spray ũũ ũguo. Number two, ndĩna bedding spray ndĩrathondekire. Bedding spray sprayaga harĩa pillow-inĩ, ũkahota gũkoma wega na ũkanunga wega. Ũgakorwo na ka environment ũrĩa kega. Ũhinganĩte akahingũka. So ndĩrauga ũhoro wa environment. Environment ya kerĩ nĩ kĩ? Physical, wĩige wega, wĩtherie, wĩthambe. Thaa ici ndĩrathondekire nginya ka deodorant organic ũngĩkĩra warĩkia kwenja, na no kwĩna nginya kĩndũ gĩa kũ make sure atumia arĩa maragiĩka nĩ njegeke ici njirũ na gũkũ kũirũ, twĩna ndawa yao, twĩna anja yao. So wona weiga wega, weyenda, ũkanunga wega, ta nungĩra, ũiguo ndanunga wega. Ĩĩ. Ndanunga wega, ta rora ũthiũ Kumbe nĩ wakwa. ngũnungĩra thutha wa kamera. Ta rora ũthiũ wakwa ũrĩa wĩ mwega. We ndũngĩenda mũndũ No nyende we mũndũ ndũthĩ hana ũguo. Wĩ sawa, wĩ sawa, ĩĩ. So ndĩrauga atĩrĩrĩ, wĩige. Sure. Ĩyo nĩyo Love environment yourself. ĩngĩ. Appreciate Wĩige. yourself. Yes, hygiene, kinya magego maku wega, ũikare wĩ mũndũ mũtheru, nĩgetha ona mwakinya harĩa ĩ ndũrathiĩ ningĩ kũrungĩrĩrwo thigino. Ha, shower before sex, after sex, and now finally take care. Ashwagandha. No waririkana? Eh, ndarika. Ashwagandha, Eh. yes. Ashwagandha, mukombero, prunus, na tumĩtaga strong man wonder. Let me nĩkĩ ndĩmatarĩrie. Wĩ hau wĩ mũthuri na rĩngĩ nĩwaigua ndũrahota gũkorwo ũgĩ perform sexually, Sexually. ũrabatara gũkorwo gũkũ gwa Caro, your health coach, ũke nĩ tondũ ena product ĩtagwo Wonderman package, na kĩndũ kĩmwe ũgakorwo ũgĩtũngana nakĩo nĩ ashwagandha. Ĩyo warĩma wanyua ũrĩrĩma ta karagita kerũ. So na nĩ tũkũma encourage mambie gũcera. You give them this information nĩgetha makorwo menayo. Yeah, true, true, true. Na nĩ tũrageria gũthiĩ mataũni-inĩ marĩa mothe tũngĩkorwo. So tũkoragwo gũkũ Na nĩ Thika kũrĩkia tũrarĩkia rĩu. Ĩĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. We mwĩroreri, hihi ũroria Ngũgĩ maũndũ macio aroria rĩ, maguta twega ta tũtũ twa kwĩhaka ũthiũ waku ũikare, twĩna ageless collagen, cream ya ageless, nĩgetha ũikare skin yaku ĩ njega. Twĩna Miracle One facial oil, twĩna indo ũngĩthondeka ũthiũ waku. Nĩ tũrathondekire deodorant ĩtarĩ na mercury. Nĩ mercury nĩyo ĩtũmaga andũ aingĩ marware, magĩe nginya kĩrĩa gũkũ na chemicals. Ĩtarĩ na chemicals. Twĩna deodorant, twĩna exfoliator. Exfoliator nĩ ya rĩrĩ gũthugua nĩgetha dead skin ciume, tondũ atumia aingĩ manjĩraga gũkũ nĩ mairire na haha ũguo na haha gatagatĩ ũguo. Exfoliator. Twĩna mũthuri, we ũraũria atĩrĩrĩ, mũthuri ngwĩka atĩa rĩ, hinya nĩ worire, twĩna strong man wonder pack. Happy vagina rĩu happy vagina nĩwe gũkenagia mũno. Like, what I'm saying is twĩkĩte research, tũkoretwo tũgĩka research, and we even have these certificates. Ngũgĩ warora nĩ ũrona ma certificate macio me harĩa. Twĩna certificate, tũgatwara indo ici rabu tũgathoma, na ũrĩa ũngĩkorwo na kĩũria gĩa certification oke nĩ tũkũmũcokeria. Twĩna maũndũ macio mothe, tũgeka research nĩgetha ũikarage we wĩ mũndũ mũkenu, wĩthondeke thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ũthondeke hakiri ciaku, ũcoke ũthondeke partner waku wakinya harĩa. Mere kũrĩa mangĩona indo icio na kũrĩa Maũndũ makagĩra. mangĩgũkora. Ona weka ũguo, ningĩ nĩ ngoragwo na rĩrĩ gũ provide information, tondũ waigua maũndũ maya tũraria rĩ, no ũkorwo nĩ information nĩ ũtarĩ, no ũkorwo wĩ willing gwĩka maya mothe no ndũrĩ na information. Koguo nĩ njĩkaga consultations. Rĩu ĩ, tũkoragwo Wĩteithie House. Gũkũ tũrĩ nĩ Wĩteithie House, Thika Town, Wĩteithie House annex. Ngiuga annex, njugaga atĩrĩrĩ, waingĩra mũrango rĩ, tiga kwambata na stairs, thiĩ nginya lift-inĩ. Wakinya he lift, woe lift wambate, kana wambate na stairs cia lift ũthiĩ second floor, nĩ ũgũkora room 204 kana room 201. Room 204 nĩ office kũrĩa twĩkaga consultation. Nĩ ũgũkora Bera na Milka, na ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ ũkũhũra 0711 621563 kana 0750 621563. Wakora twĩrĩ tũtu twĩrĩ nĩ tũgũkũ advice. Wathiĩ room 201 nĩ ũgũkora Betty, Consolata, Wairimu, Claire, nao mena nduka ĩna indo icio ciothe, na nĩ megũgũtarĩria, nĩ megũthomithia igũrũ rĩa macio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ mataũni-inĩ. Nĩ branches irĩkũ Nĩ tũthiĩte branches na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa tũgĩte. Ĩrĩa ĩkoretwo ĩ operation no ya mbere nĩ CBD, mwena wa Tom Mboya Street. Comment section nĩ tũkwandĩka, na ũngĩthiĩ ona social media ciakwa ciothe nĩ ũkuona. Na very soon nĩ tũkuona CBD mwena wa rũgongo, mwena wa Moi Avenue. Haya, tũnĩ on 15th of July nĩ tũgakorwo Kirigiti town, Kirigiti, Kiambu town, Kirigiti town. Nĩ tũrathiĩ Ongata Rongai, nĩ tũgakorwo, nĩ tũgũkorwo Kiserian mweri ũyũ wa July, twĩ Karatina, twĩ Naikuru, nĩ tũrathiĩ Mombatha after Tũgũcithondeka elections. ciothe, Tũgũcithondeka nĩgetha ciothe. list ũgakorwo Na ũgĩciona hau tũkũhe ũguo. Namba ya mũndũ ũrĩa ũngĩhũrĩra. Akorwo wĩ Kikuyu no ũhũrĩre Jennifer, akorwo wĩ taũni no ũhũrĩre Karwacira. Ningĩ ona ũngĩthiĩ website-inĩ itũ nĩ ũgũkorwo ũkĩheo details icio ciothe. Website itũ nĩ www.rnb.co.ke, nĩ yandĩkĩtwo haha, na harĩa comment section no ũcione. Rĩu ĩ ngũthiaga kuga ũhoro nĩtwarĩkia. Twarĩkia. Mwĩroreri witũ, thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ twathoma na cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ. Na imwe cikĩrĩ hinya, nderirwo nĩ cithegethaga. Nĩ twathegethana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrehoka atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa gũkinyĩra na nĩ na ona heho ĩno ũraigua ndũkũigua ũkĩrĩ na ino wĩna ũrimũ. Reke ndĩwĩte ũrimũ, nĩ wohĩga, nĩ tuohĩgania. Wa kerĩ, nĩ tũracokia ngatho tondũ video ici nĩ mũcioete, mũgatambia, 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 na rĩu andũ nĩ matira waste bundles na gũthiĩ kwĩrorera indo citarĩ na kũrĩa cirĩ, nĩ maratwĩrorera. Thengiũ mũno mũno mũno, thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũsupportĩte, thengiũ nĩ tondũ twĩna ngurubu ya partners a Ngugi wa Karanja MCTV, na angĩkorwo no wende gũtũ join nĩgetha tũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa wĩroragĩra ũkona. CSR, gũkinyĩra athĩni. Ũke wone atĩ athĩni, andũ matararĩ nyũmba rĩu mena nyũmba, andũ matararĩ gĩa kũrĩa, atumia matararĩ mũrĩngĩti kana kĩ. Na ũngĩkorwo no ũkorwo wĩ partner ũhutĩtio na ũrenda gwĩka ũguo silently, nĩ sawa, nĩ tũrakũkaribisha. Akorwo ũrenda gwĩka publicly, still nĩ tũragũkaribisha. So no mahe details cia ũrĩa Ũrabatara gũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ nĩgetha tũmĩkĩre ngurubu-inĩ itũ ya Ngurubu-inĩ ya WhatsApp. WhatsApp. Twĩna ngurubu ya WhatsApp ya gwĩkĩra partners, na tũraiga atĩrĩ, ũrĩheanaga kĩndũ oro mweri, rĩngĩ 1000 kũringana na tũkaiga tũgĩkorwo twĩna andũ 500 rĩu ona mũndũ aheane 500,000 no mũhote gũcenjia ũtũũro wa Yes, mũndũ that's ũmwe, true. nĩgetha ithuothe tũkorwo twĩ handũ hamwe nĩ tondũ wa accountability, responsibility Yes. na kũhota gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ me mothe. So namba namba ĩyo yakwa ya thimũ nĩ ũkũmĩkora hau, 0710 281 552. Ona ũngĩkinyĩra Karo na namba yake, still no tũgũkorwo tũgĩkinyanĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, rĩu ndĩrabatara kũrĩha rent hĩndĩ ĩngĩ, tondũ rĩu ũrabatara gũkorwo ũgĩka ũndũ mũhũthũ mũno. Kwĩna andũ metagwo Promito Sacco. Oh, arĩa ndatũnganire. Ĩĩ, arĩa watũnganire nao Promito Sacco rĩ, marakwĩra atĩrĩrĩ, marakwĩra we wĩ Karo rĩ, mbeca iria ũrĩhaga rent rĩ, ndũrabatara kũrĩha rent rĩngĩ. Ũrabatara ũingĩre Promito Sacco. Waingĩra rĩ, magagwakĩra nyũmba. Handũ ha kũrĩhaga rent rĩ, ũkamarĩhaga. Thutha wa gũikara mwaka ũmwe kana mĩaka 2 rĩ, ũkarĩkia kũrĩha nyũmba, nyũmba ĩgakorwo ĩ yaku. Oh, nĩ ĩrĩa- Can you imagine rent ĩrĩa yothe ũtũrĩte ũrĩhĩte korwo nĩ nyũmba yaku ũrĩhaga? Ndirekire mathabu macio, ndaigua kũrĩa mũtwe. Rĩu Ndirekire. rĩu nĩguo marakwĩra ndũrabatara So kũrĩha marauga rent nĩ rĩngĩ. rent to own. Ĩĩ, rent to own. Ĩno ti mortgage, ĩno ti mortgage. It is rent Rent to to own. Handũ ha kũrĩhaga landlord waku rĩ, ũkarĩha, magagwakĩra nyũmba. Makũrĩha nyũmba rĩ, ũkamarĩhaga mwaka ũmwe, mĩaka 2, kũringana na nyũmba yaku, tondũ maragwakĩra two bedroom, three bedroom, four bedroom, na nyũmba ĩrĩa yothe mangĩenda gũgũbatĩra, mangĩgwakĩra. Ũrabatara ũkorwo wĩna kĩea. Wakorwo wĩna kĩea rĩ, magagwakĩra nyũmba-inĩ yaku. Advantage yao nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ angĩ makorwo me nja ya bũrũri, ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte, atũmagĩra mama wao mbia, agĩũka korwo atĩ nĩ akĩrwo nyũmba. Ĩ, nginya mũtumia wake kana mũthuri wake. Agakorwo gũtirĩ kĩndũ akĩirwo. Waingĩra gwa Promito Sacco rĩ, maragũteithĩrĩria we we mũkaiguithania, maiguithania rĩ, magagwakĩra nyũmba Megwaka nyũmba ĩrĩa niĩ ngwenda. Ĩrĩa ũkwenda, ĩrĩa ũkwenda. Macoka ningĩ rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ nja ya bũrũri rĩ, oro mũthenya nĩ marĩgũtũmagĩra mbica yaku: mũthĩ twaka kothi inya, ũmũthĩ twaka nyũmba yaku ikinyĩte haha ũũ. Na sincerity yao nĩ rĩrĩ, maraka kĩea-inĩ gĩaku, koguo no nginya ũkorwo nĩ ũrona atĩ ũguo nĩguo mareka atĩa. Nĩgũteithia andũ aingĩ. Koguo andũ aingĩ mũno, we wĩ hau ũrenda gũkorwo ũkĩũni nyũmba na ũrenda gũtiga kũrĩha rent, wathiĩ gwa Promito Sacco na namba icio nĩ irahetũka hau ũguo, hatirĩ ũtanganja, nĩ megũgũtarĩria maũndũ marĩa mangĩ marĩa mareka nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ magacĩra. Thank you. God bless you. That's so wonderful. Tuhiri families nyingĩ. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Nĩ njĩtagwo wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nawe wonekaga kũ? Niĩ njĩtagwo Caro, your health coach. Ũngĩthiĩ mtandao-inĩ o wothe, thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, njĩtagwo Caro, your health coach. Make sure you subscribe, follow, share, Comment. comment, Kiss those anything. comments. Thank you nĩ Give tondũ us wa wendo feedback. ũcio mũkoretwo mũgĩtũtũmĩra. Ona arĩa matũrumaga no tũmwendete. We love you so We much. love you so much. Thank Tondũ you. tũtingĩkũmenera kũrigwo. Thank you. Bye, see you.